Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria mũrathi Jona 4 kamwari kemwe nginya 11. No rĩrĩ Jona ndaigana gũkenio nĩ ũhoro ũcio, no kũrakara arakarire. Koguo akĩhoya Mwathani akiuga atĩrĩ, Mwathani, githĩ ũhoro ũyũ to ũrĩa andũ oigire o rĩrĩa ndarĩ bũrũri witũ atĩ nĩ ũgeka? Na nĩkĩo ndageririe kũũrĩra Sipania, nĩndoĩ atĩ wĩ Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ wendani, tha, ũrĩ mũkirĩrĩria, mũtugi, na nĩ wĩricũkagwo ũgatiga kũherithania. Rĩu Mwathani ndagũthaitha ũreke ngue, nĩ kaba gũkua gũkĩra gũtũũra muoyo. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, he bata ũrĩkũ ũrakare? Jona akiuma nja ya itũũra rĩa Nineve, agĩthiĩ agĩikara thĩ mwena wa irathĩro wa itũũra rĩu. Agĩgĩthondekera gathũnũ ga kwĩgitia riũa, agĩikara ho eterere one ũrĩa itũũra rĩu rĩgwĩkwo. Nake Mwathani Ngai agĩtũma rũngũ rũmere na rũtambĩrĩre gathũnũ kau nĩguo Jona egitie riũa ho na aigue aiganĩire. Jona agĩkenio mũno nĩ rũngũ rũu, no rĩrĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rũciinĩ tene Ngai agĩtũma kĩgunyũ kĩrĩe rũngũ rũu, naruo rũkĩũma. Rĩrĩa riũa rĩahiũhire, Ngai agĩtũma rũhuho rũhiũ rumĩte na irathĩro, naguo ũrugarĩ wa riũa ũgĩcina Jona mũtwe o nginya akĩigua ta angĩringĩka. Koguo akĩĩrirĩria gũkua akiuga atĩrĩ, nĩ kaba ngue gũkĩra ndũũre muoyo. No Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, he bata ũrĩkũ ũrakare tondũ wa rũngũ rũu? Jona agĩcokia atĩrĩ, ndĩna kĩhoto gĩa kũrakara, ndakare nginya ngue. Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, rũngũ rũu rũramerire na rũrakũra na ũtukũ ũmwe, na ũtukũ ũyũ ũngĩ rũroma. Ndũnarũrutĩra wĩra kana ũrarũkũria, na no ũrarũcaĩra. Githĩ na niĩ ndikĩagĩrĩirwo nĩ kũiguĩra itũũra rĩu inene rĩa Nineve tha, rĩrĩa rĩrĩ na makĩria ma andũ 120,000 arĩa matahĩtĩirie, ona ningĩ rĩrĩ na mahiũ maingĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 86 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani wĩ wa matha maingĩ na wĩ mumando mũno. Mwathani wĩ wa matha maingĩ na wĩ mumando mũno. Kĩnginyĩrie wega waku Mwathani, amu ndindaga mũthenya wothe ngĩkaĩra. Gĩkenie ngoro yakwa ndungata yaku, amu ngoro yakwa nona kũu kũrĩ we ĩrorete. Icokia, Mwathani wĩ wa matha maingĩ na wĩ mumando mũno. Mwathani we wĩ mwega na wĩ muohanĩri, ningĩ nĩ wonagia arĩa magũkaĩra ũtugi waku. Gĩtege matũ maku igue ihoya rĩakwa, thikĩrĩria mũgambo wakwa ngĩgũthaitha. Icokia, Mwathani wĩ wa matha maingĩ na wĩ mumando mũno. Ndũrĩrĩ ciothe iria wombire nĩ igoka igũthathaiye mbere yaku na ikũgoce, amu wĩ mũnene na wĩkaga maũndũ ma magegania. We wiki nowe Mwathani. Icokia, Mwathani wĩ wa matha maingĩ na wĩ mumando mũno. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. We Mwathani nduta kũmenya watho waku, na ndĩũtũragie ngoro-inĩ yakwa. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:1 nginya 4. Hĩndĩ ĩmwe Yesu arĩ handũ akĩhoya. Rĩrĩa arĩkirie kũhoya, mũrutwo wake ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũrute kũhoya o ta ũrĩa Johana arutire arutwo ake. Nake Yesu agĩkĩmeera atĩrĩ, rĩrĩa mũkũhoya ugagai atĩrĩ, Awa, rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrotĩĩo, ũthamaki waku nĩ ũũke. Tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana,
na utuohagire mehia maitũ, nĩ ũndũ ona ithuĩ nĩtuohagĩra arĩa othe matũhĩtagĩria, na ndũgatũtware magerio-inĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu agĩtũruta kũhoya, arenda tũguũkĩrwo atĩ nĩtũbatarĩtio nĩ Ngai ũtũũro-inĩ witũ, na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka kana kũhingia tũtateithĩtio nĩ Ngai. Na rĩrĩa tũkũhoya, nĩ ũira wa wĩtĩkia tũkoragwo tũkĩruta atĩ nĩtwĩtĩkĩtie marĩa twahoya, Ngai ena ũhoti wa gũtũhingĩria, na tũkamwĩhoka atĩ nĩekũhingia kũringana na wendi wake. Nĩ Ngai ithe witũ, na tũtikananoge nĩ kũmwĩta. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, ithe, mwana na muoyo mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia Witu, Kanoro, Rumo, Kiesheko.